Mathainĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ, aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokerie ndeto ya kĩmako rĩrĩa makorire ng'ombe ĩno ĩrĩa ĩkũiyĩtwo ĩthĩnjĩtwo na gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Juliana Wanjikũ Mũriũki nĩwe mwene ng'ombe ĩno, na mathainĩ ma ũtukũ nĩguo aiguire mbu, na rĩrĩa aumire ambire kũrora kiugũ kĩa ng'ombe ciake na akora ng'ombe yake ndiuma kuo, na rĩrĩa aumĩrie barabara-inĩ akorire ng'ombe yake mũkĩra-inĩ wa barabara. Na nĩrĩo nyumire ndabingũra ndamũrĩka ng'ombe ndona ĩtĩbo, nĩrĩo tũkuthũkire twoka na gũkũ barabara na ndamĩkora nĩyo ithĩnjĩrwo hapo barabara abandu betagwa Rutue factory. Wanjikũ augĩte atigĩtwo agĩtara hathara kuona ng'ombe ĩno nĩyo ĩrarĩ mwĩhoko harĩ ũboco wake wa o mũthenya thutha wa gũkama na kwendia iria. Ng'ombe ĩyo nĩndĩrakamaga liti 12 mũthenya, na rĩu nĩyo ĩrarĩ ũteithio, mũthuri nĩ munĩku kũgũrũ, niĩ nĩndarwarire, ng'ombe ĩyo nĩyo ĩratũteithagia, rĩu nĩndĩrarigwo ũteithio witũ ũkuma naku. Jospat Karimi nĩ mũriũ ũrĩa augĩte mũndũme ũrauma barabara-inĩ ĩno mathainĩ ma ũtukũ nĩwe wonire kinaya arĩa mauma na ngari mũthemba wa Probox magĩthĩnja ng'ombe ĩno na thutha wa kũmaugĩrĩria methara. Tũtingiuga nĩ andũ makũraya mothe tondũ no nginya gũkorwo kuona andũ maramenya ng'ombe icio kũrĩa cikaraga, na mokire tũtinigua ng'ombe ĩkiuma tiga nĩ ũrĩa ĩcemanirie na nĩ mũndũ umĩte gũtwara mũndũ thibitarĩ. Ũguo no nginya gũkorwo connection iyo yothe irumana na mũndũ wa area. Ũici wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, aikari makiuga ona ica ikuhĩ ng'ombe nĩ ĩraiyĩtwo itũra-inĩ rĩa Kĩangothe magĩkũĩra nyama ici icokete gũthiĩ kwendio. Nĩ anake anini tondũ nĩ tũramonire ũguo no marakĩgeria marora, tũrageria kũingatithania namo no mararema, mararĩ na ngari na ithuĩ tũrarĩ na bikibiki. Bende ciothe mũndũ okĩte gũkuia ũngĩciria agũkore nja gwaku kĩgiria gĩa kũrage nĩ ndũĩ ndangĩaga gũkũraga. Koguo tũroria thirikari atĩrĩrĩ, at least nĩ gũkorwo na patrol ibũragwo ũtukũ, tondũ korwo kuma na patrol ĩkũbũragwo nĩ mangĩbotire kũthĩnjĩra ng'ombe aba, nĩ mangĩbotire nginya kuma nayo o kũu mumire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩrutĩra Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Njĩcagwo Wĩinaina wa Kĩarie.